Ndumereri ini iria itumitwo kuri nyumba cia mohoro ni mwandiki wa Bondi ya kurugamirira thukuru ucio ni macungite mohera kuri aciari na bururi wothe. Marauga ni kieha kuona ciiko ta icio cia magigi ikihanika guku thukuru-ini uyu undu uria utumite ministry ya githomo kuria ruhonge rwa borithi gutavania uthuthuria. Thutha wa kugia na giikaro na ministry ya githomo na kamiti ya kwandika arimo ya TSC, thukuru ukauga ni woete makinya maya niguo kurigiriria kuoneka gwa ciiko ta icio. Guthuthuria munini wa mwarimu munene thukuru-ini uyu wa Alliance, kuhurura madaraka ma captain na prefect angi ikumi, kuingata kwa ihinda kwa arutwo atandatu, kuheo mataro kwa arutwo aria matungitio na kuheo mataro kwa arutwo aria matungitio mahera macio marito niguo macokerere muturire wao ta mutugo thiini wa cukuru ucio. Kurumirira njama iyo ya Alliance, mawoni ma gukumithia mahera ta macio ni marutitwo ni atongoria guku mubunge wa Limuru injinia Kirago Chege akiuga arutani anene a mathukuru ma thekondari ni magiriire gukorwo na uigiririki wa gutigirira arutwo ni agitire riria mari thukuru. O uria ndirauga ni ati andu matiagirirwo gukorwo mari andu a kuhurana, ona okorwo wi murutwo tiga kuhura mwana uria ungi, ona okorwo nawe wi mwarimu urarora thukuru ucio tigirira ati thukuru iyo nayo ndiri na uhoro ta ucio, tondu gutiri kindu kiuruta mwana atuike ati ni ahurwo e thukuru na aratwaritwo thukuru ni gwatho. No maundu maya namo ni maumaga na mitugo ya atongoria muno. Bondi ya cukuru ya Alliance ni ithiite na mbere kuumiriria aciari ati arutwo ni agitire kuna riria mari thukuru gutigirira ati ciiko ta icio itinacokerwo ringi thiini wa cukuru wa Alliance. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.